Twĩna ciana 4 na nĩ kũrĩ wĩ cukuru. Itũũra-inĩ rĩa Karaba rĩrĩa rĩrĩ kiromita nini kuma gũkũ, mũndũrũme ũngĩ ũkũrĩkanĩte ta Maina wa Mbũgũ wa ũkũrũ wa mĩaka 31 nĩ aroragirwo na njĩra o ta ĩno, aici aya makĩhota gwĩthara na mbeca hamwe na indo ingĩ kuma nduka-inĩ yake. Wakapiga mzee wangu risasi akaanguka chini, wakakuja wakaanza kunipiga akiniuliza pesa iko wapi. Saa hii mzee ako chini na nilikuwa na katoto kadogo. Wakati alikuwa anashughulikiwa akaenda. Nigetha riu nyingire thiini hinge na thiini ri, hagiuka customer wari murango-ini athiite guthuguma, ngimugucia, ngimwikia na thiini. Ngithi kumwikia na thiini, ngiona mundu anyitite mucinga e haha korido-ini. Riu niguo ndamuguthire na thiini, ngigucia murango. Ngithi kugucia murango ri, ukihurwo na rithathi. Wahurwo na rithathi, ikihetuka riu, ikingerera nda, ikiambura murango wakwa mwena uyu. Riu tugicoka tugikoma kuu thi. Thĩna ũrĩa wĩkũĩirwo gũcũngĩrĩria kwĩhĩrĩria kwa ũici ũyũ mwena ũyũ wa Karaba nĩ ũnyihu wa maabitha a borithi, aikari makiuga atĩ ti rĩa mbere gĩko ta gĩkĩ kũhanĩka. Na mĩici ĩyo nĩ ĩtĩkaga advantage tondũ nĩ mamenyaga center ĩno thigari ikoragwo na harĩa na ti nyingĩ. Korwo nĩ ihoya ritũ tuongererwo kĩndũ gĩgwĩtwo NPR gũkũ ũguo matũteithagie. Seneta wa Laikipia John Kenyua akĩaria thutha wa gũcerera bamĩrĩ ici, endekithĩtie thirikari gwĩkĩra maabitha mũhohio mũbango-inĩ wa kũrĩhwo hĩndĩ ĩrĩa matũngwo nĩ gĩkuũ. Mũgũnda ũyũ wa Kukigalman, tondũ nĩguo mĩkora mĩingĩ ĩhithaga thirikari, thigari citũ cia NPR maheo kĩndũ gĩgwĩtwo drone iria irĩroraga mũndũ. To nginya atonye gĩthaka-inĩ, drone ĩgathiĩ igũrũ ĩkarora, makona ũrĩa kũhana gĩthaka-inĩ kĩu kũu thĩiniĩ. Drone, tucoke tuheo binoculars, tondũ kĩndũ ta drone no nginya ũgĩe na warie na andũ aya, andũ aya metagwo communication. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Mũkona nganga mbute mwageria gũthararia thayũ wa mũingĩ hĩndĩ ya mĩrũrũngano yanyu ya kiumia gĩkĩ. Ũyũ nĩ mũkana ũrĩa minista wa ũgitĩri wa thĩiniĩ Profesa Kithure Kindiki arutĩire ngwatanĩro ya Azimio, akĩhĩta kũng'ethanĩra na arĩa mena mũbango wa gũthũkangia indo cia mũingĩ kana gũcũngĩrĩria wĩtĩkangi wa thakame mũthĩ wa gatatũ, wa kana na wa gatano kiumia gĩkĩ, thikũ iria ngwatanĩro ya Azimio yanĩrĩire gũgatabania mĩrũrũngano. Ngwatanĩro ya Azimio ĩkĩanĩrĩra gwakĩrĩria mĩrũrũngano yao makĩria na kuongerera thikũ cia mĩrũrũngano ĩno nginya thikũ 3 kiumia gĩkĩ. Minista wa ũgitĩri wa thĩiniĩ Profesa Kithure Kindiki rĩu nĩ arũmĩte kĩni kũng'ethanĩra nao, akiuga ciaigana nĩ ciaigana. Arĩ igongona-inĩ rĩa gũcokia ngatho kanitha-inĩ wa Gatoreki wa Kanwa gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Igamba Ng'ombe kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi, Kindiki augĩte matigwĩtĩkĩria rĩngĩ arĩa marehithana gatiba mathiĩ na mbere gũthũkangia indo cia mũingĩ, kũhotomia biacara na oho gũcũngĩrĩria andũ kũũrwo nĩ mĩoyo yao. Wanasingizia ya kwamba uhuru ambao katiba yetu imeleta imewapatia uhuru wa kuumiza watu wengine, kuharibu mali yao, kufunga barabara, kutatiza kila mtu isipokuwa wao, na wanasema kuna katiba imewaruhusu kufanya hivyo. Wamejificha pia kwa katiba. Tutawafurusha pia kutoka maficho yao. Hĩndĩ ya mĩrũrũngano kiumia kĩhĩtũku, andũ matanyihĩire 10 nĩo mateire mĩoyo yao. Kindiki agĩtĩkĩra rũhonge rwa ũgitĩri nĩ rwagũmĩirwo na moritũ, no kiumia gĩũkĩte thirikari nĩ ĩhotorete kũng'ethanĩra na arĩa mena mũbango wa gũthararia thayũ wa bũrũri. Shops were looted, people were harassed, some were stabbed with knives in the pretext of the freedom of association and the freedom of assembly. And I think time has come for us to put our foot down. What happened on Wednesday will not happen again. Barabara ya Expressway kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ ĩmwe ya barabara iria ciathũkangirio hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Wagatatu kiumia kĩhĩtũku, hamwe na gũcinwo kwa wabici imwe cia motungata ma mũingĩ kaunti-inĩ ya Kajiado. Ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ ĩkĩranĩra ĩrĩ kaunti-inĩ ciothe hĩndĩ ya mĩrũrũngano thikũ ciothe 3 ĩrĩa ngwatanĩro ya Azimio ĩbangĩte gũtabania mĩrũrũngano ĩno. Mnatuambia ni haki yenu, ati mnatutisha ati hata hii wiki mtaendelea na hiyo vitendo. We are ready for you, not just in Nairobi, in all the 47 counties of the Republic of Kenya. We are ready. And because I have seen some of you think we are kidding, try looting, try. Hii si maandamano ya kihalali. Article 37 of the Constitution. Hii ni mikora criminals wanaenda kuharibu mali ya wananchi. Ngwatanĩro ya Azimio yakinyanĩirie gũcokereria mĩrũrũngano thutha wa mĩario ya ũiguano gatagatĩ kao na thirikari kwaga umithio. Mũikarĩri gĩtĩ kamĩtĩ-inĩ ĩrĩa yatongoragia mĩario ĩno mwena wa Kenya Kwanza George Murugara akiuga mwena wa mũng'ethanĩro kũrika barabara-inĩ tikio kĩhonia. And we are daring them. Tunajipanga. We will be there because you cannot destroy my property as I watch you. Kienda ufunge barabara na uharibu ile barabara ambayo watu wanapeleka naye mazao yao sokoni pale Wakulima Market, imesaidiaje kushukisha bei ya unga? Ngwatanĩro ya Azimio yugĩte yongereire mĩthenya ya mĩrũrũngano thutha wa gũthing'ĩrĩrio nĩ mũingĩ. Na mũthikabu wa Archdiocese ya Nairobi Philip Anyolo nĩaugĩte atongoria a kĩndini nĩmeharĩirie kũiguithania President William Ruto na mũng'ethanĩri wake mũnene Raila Odinga nĩguo gwetha kĩhonia kĩa ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo ho na gũcũngĩrĩria ikuũ, nguraro na ũthũkangia wa indo thĩinĩ wa mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio. Anyolo augĩte ũndũ ũyũ ũngĩaga gũtangĩkĩrwo wahota kũrĩkia kana kũrikia bũrũri ũyũ irima-inĩ iriku rĩa ngũĩ na ngahĩha na kuongerera mathĩna makĩria marĩa andũ maragerera ihinda-inĩ rĩrĩ, na to atongoria a kĩndini nĩmeharĩirie kũmaiguithania. Two will agree, we are always available. We can initiate, but also it depends on the two and other opposing parties to agree that they can come together and discuss. But the church and the interfaith group are always available for that matter. And we act also far beyond that in relationship with the people themselves. We are close down to the people. We know their plight, we know their suffering, we know their feelings. Kenyans don't want to fight. Kenyans have pushed towards that direction. But believe me, sometimes it will backfire on our leaders, because Kenyans don't want to fight. We don't side with any group, but we want to come together and discuss together for the good of the people who we are and who they are also. We are all Kenyans, and we have only one country to live in. The more we take care of it, the more we protect it, the more we shall live happily with one another. Na ya muhimu sana muombe Wednesday na Thursday na Friday. Tuipatie Mwenyezi Mungu ndisiwe kusiwe na maandamano. Sisi tunataka kufanya kazi. Na tena nataka kusema hivi, gutire mundu ta Ngai. Tulipatiwa fertilizer wakapiga makelele. Wewe enda kwa shamba upige picha uweke inbox kwangu ya kwamba Mungu ametubariki na chakula mingi sana shambani mwetu. Na huyo ni Mungu, sio kama hapo zamani ambapo hata hatukuwa na chakula. Nĩ wega mũno makĩria wa ũrathiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩhũmũka oro hanini no nĩ tũracokereria na riboti makĩria. Thiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ. Familia to unforgettable moments na Star Times. Usiwachwe nyuma. Cheki Hello Mr. Right kwa Rembo TV. Saisi tall, dark and handsome. Ni mwanaume ni kiasi. Familia nzima ijibambe juu tuko na favorite zote. Vicheko. Wow, that's amazing. Emotions. Didn't I already tell you that I want you to be mine? Entertainment kusuit kila budget na lifestyle. Drama kibao. You will not marry that woman. Action ya kubamba. Familia nzima ijibambe juu tuko na favorite zote. Entertainment kusuit kila budget na lifestyle. Download Star Times on ucheki favorite show zako on the go. Star Times, enjoy digital life. Mohoro marĩa maratũkinyĩra nĩ atĩ mĩrũrũngano nĩ yumĩrĩte bũrũri-inĩ wothe tondũ ng'ombe, mbũri, thamaki na ngũkũ nĩ irenda iheo kĩhoto gĩacio na njĩra ya gũcokio harĩa ciagĩrĩire thani-inĩ ciothe bũrũri-inĩ. Mĩrũrũngano ĩyo ĩretwo mĩrũrũngano ya gĩtoero yumĩrĩte tondũ mĩciĩ mĩingĩ thĩinĩ wa Kenya nĩ ĩraruga ngima mũno ĩgĩcokagĩria ngatho mũcamo mwega wa mũtu wa Tupike Sifted Maize Meal. No korwo nĩ niĩ ũkũragia ingiuga nĩ mũkũmenyera. Geria kũruga mũtu ũyũ wĩna cama wa Tupike Sifted Maize Meal tondũ nĩ ũronekana hakuhĩ nawe rĩu. Ngima nĩ Tupike. Ole Matope. Oi. Zungumza lugha ya Kikuyu na kupa shilingi 100,000 sasa hivi. Iya terere. Eh? Tatua Bonanza Live Show eyo kagase wa mutapo wa Kameme TV twenda Kiriste. Bes. Kiriste. Bes. Tukaiguna pecha paripari. Waja hau tukakunengereria iye o mama wachagura box mwiroreri wa Kameme TV. Tatua Bonanza Live Show ne Sunday. Saa igĩrĩ na nuthu cha hwaĩ-inĩ. Sento. Shika. Nenda kũroraganie ngona ta ngarigia nawe tiga no harĩ itamenyete indo iria njega nĩ rĩene tiga no harĩ itamenyete indo iria njega nĩ rĩene Itheria Dadijo Ũrĩa. Hakikisha njia salama ya kutuma pesa. Nĩ wega mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ. Na rĩu kũrũmĩrĩra kũhingwo kwa ndaraca ya Kwerera ya Liwatoni kaunti-inĩ ya Mombatha ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhũthĩrwo nĩ makĩria ma andũ makĩringa kuma Likoni na kũingĩra taũni-inĩ ya Mombatha nĩ gũcũngĩrĩirie mũhatĩkano wa andũ na mũthianĩrĩro wa ngari kĩringĩro-inĩ kĩa ferry kĩa Likoni. Ũndũ ũyũ nĩ ũhotometie mĩthiĩre ya aingĩ o ũndũ ũmwe na kũhotomia wonjoria kĩringĩro-inĩ gĩkĩ kĩrĩa kĩhũthĩragwo nĩ makĩria ma andũ 250,000 na makĩria ma ngari 30,000 o mũthenya. Ndegwa wa Gathungu ena riboti ĩno. Hatĩkano wa andũ na mũthiathianĩrĩro wa ngari nĩ ũthiĩte na mbere na kuongerereka kĩringĩro-inĩ kĩa feri kĩa Likoni kaunti-inĩ ya Mombatha ũtukũ na mũthenya. Mũthianĩrĩro ũyũ ũrerĩkana kumana na namba nini ya feri iria iratungatĩra kana kũhũthĩka kũringia andũ na ngari kĩringĩro-inĩ gĩkĩ kĩa feri mũingĩ ũgĩũkĩrĩra rũhonge rwa kũramata icukĩro cia meri gũkũ bũrũri-inĩ Kenya Ports Authority kuona no feri ithatũ tu iria irahũthĩka ihinda-inĩ rĩrĩ ũtukũ na mũthenya. Nimekaa hapa kuanzia saa 1, saa hii inaelekea saa 4 na bado hatujavukishwa. Msongamano hata wacha. Jana watu waliumia juzi. Mũhatĩkano na mũthianĩrĩro ũyũ kũrerĩkana nĩ ũhotometie wonjoria na mĩthiĩre kũrĩ aikari a Likoni na agendi arĩa maracera mwena wa gĩcũa-inĩ. Imefika saa 4 bado tuko hapa hatujavuka. Sasa hatuelewi, labda watu wa Kenya Ferry watuambie tatizo ni nini. Mpaka saa hii hali imekuwa ngumu sana feri, si asubuhi si jioni. In fact kama saa hii tumetulia karibu jisaa jizima subiri feri. Sasa kuna uzito sana, na especially watu kama sisi ambao mabarobaro kidogo tuweza jikakamua, lakini kuna watu ambao watu wazima, kuna kina mama wajawazito, kuna kina mama wazee na ambao kina mama lakini hawajiwezi. Maya mothe maumanĩte na kũhingwo kwa ndaraca ya kwerera ya Liwatoni ĩrĩa yahũthĩrire ciringi birioni 1.9 na ikoretwo ĩkĩhũthĩrwo nĩ makĩria ma andũ 100,000 o mũthenya. Watu wa Mtongwe, watu wa ujamaa na hizo nafasi za huko chini zilikuwa zinatumia hiyo daraja kupita kuvuka town, but sasa hii inawabidi mpaka wao wanakuja kwa hiyo feri, tunatumia feri so unajua pia population pia imepanda, watu wamekuwa wengi. Ile bridge ilikuwa inatusaidia sana kwa sababu mimi masaa kama haya ilikuwa nishafika kazini kama saa 1. Saa hii ni saa ngapi? Sijafika kazini. Nikifika huko huyo mama atateta, lakini mimi nitavumilia hivyo hivyo. Na ingepelekwa feri kubwa pale Mtongwe iwe ikibeba watu wengi, watu wengi wangeacha Likoni, manake Likoni huwa watu wanaumia. Tungeomba serikali iregeshe hii footbridge watu waweze kupita bila kupata shida. Rĩu rũhonge rwa kũramata icukĩro cia meri KPA nĩ rũhinyĩrĩirio kũingĩrĩra ndeto ĩno nĩguo kũnina mũhatĩkano wa andũ na mũthianĩrĩro wa ngari kĩringĩro-inĩ kĩa feri kĩa Likoni kaunti-inĩ ya Mombatha. Kenya Ports Authority wenye walichukua hii Kenya Ferry Management waangalie hii maneno, kwa sababu watu wanapoteza muda mwingi sana hapa kwa jam. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, rĩtwa rĩakwa nĩ Ndegwa wa Gathũngũ. Na rĩu atongoria kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ morĩtio kũrutithania wĩra nĩguo kũhingia maũndũ marĩa merĩgire mũingĩ hĩndĩ ya kambĩini handũ ha mũng'ethanĩro wa kĩũteti ũtarĩ na ũguni. Nĩ rĩtana rĩrĩa rĩikĩtio nĩ atongoria kaunti-inĩ ĩno hĩndĩ ya igongona rĩa mahoya mwena wa Kĩangai Ndia, makiuga ihinda rĩa gĩthurano nĩ rĩathirire ihinda-inĩ o rĩu. Atongoria aya nĩ mokĩrĩire mwena wa mũng'ethanĩro kumana na mĩrũrũngano, makiuga nĩ ya gũthararia wonjoria na thayũ wa bũrũri. Igongona-inĩ rĩa gũcokia ngatho rĩa MCA wa Kiini Geoffrey Gakuru kanitha-inĩ wa PCA Kĩangai nĩkuo atongoria kaunti-inĩ ya Kirinyaga moete mweke ũyũ kwarĩrĩria ũguni wa kũrutithania wĩra marĩ hamwe nĩguo kũhingia marĩa merĩire mũingĩ wa kaunti ĩno. Ĩtĩkĩriai andũ arĩa mathurirwo marute ndũĩ marute wĩra, ĩtĩkĩriai MCA arute wĩra tondũ mwakĩmũthĩnia nĩ ekũhota kũruta wĩra. Ĩtĩkĩriai senator arute ndũĩ, ĩtĩkĩriai governor arute kĩ. Ithuĩ nĩ twamũrĩte kũruta wĩra na thirikari ya ngavana Mumbi na tũtireka atĩa, tũtiragwagwa na nĩ tũkũnyitĩrĩra thirikari nĩgetha ĩhote kũrutĩra andũ a Kĩrĩnyaga wĩra. Atongoria aya nĩ mokĩrĩire aruna arĩa makoretwo magĩũkĩrĩra thirikari ya gavana Waiguru makiuga nĩo makoretwo arĩ mũhĩnga kũrĩ mũingĩ wa Kĩrĩnyaga kwamũkĩra tabarĩra cia ũthii wa na mbere, ĩndĩ MCAs mehĩtĩte kũrutithania wĩra na thirikari. Kwa hivyo wale walitoroka pande yetu, ni mwiga mheshimiwa Eri Mwaiga, walitoroka kwa sababu wanajitakia makuu ya 2027. Ona matingireka nari MCAs MPs aria mekutwambirie kuruta wira nigetha tutware andu a Kirinyaga mbere. Sasa wameanza 2027 politics. Andu andia ni mugwitikira uguo. Atongoria aya nĩ makũmithĩtie mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio nĩ mwena wa mũng'ethanĩro makiuga nĩ ya kwananga biacara cia mũingĩ na gũthararia thayũ, makĩhĩta gũtirĩ mĩrũrũngano ĩgũtabanio kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Nĩ twarega maandamano na ithuĩ tugĩte ta njumbe acio marathiĩte tata witũ ararĩ na andũ 10 harĩa hetagwo Mũrũri, na rĩrĩa arathire areta andũ 10, andũ acio 10 aramarutĩte o ma mũbĩrĩga wao kũrĩa rũgongo, akagĩra nyũmba yao mathi meke maandamano tondũ Kĩrĩnyaga andũ nĩ maregire maandamano. Mbembe ĩgĩgatuĩka mũtu nĩyendaga nginya thitima ya mũthĩa ndũĩ, no thamaki nĩ kũigĩra karaĩ haha ona no ũcine wĩke atĩa nĩ atĩa ũguo igue tũmenye nĩ araiguĩra andũ a Kenya tha, no kĩrĩa ithuĩ tũrarĩ gũkũ no kũrĩa arauga kĩgwe. Niĩ mũno nĩ gũkinyia riboti ĩyo no ngene mũno. Mũndũ wothe angĩenda bũrũri wake ũbĩrũ kĩu nĩ kĩrimũ, na gũkũ Kĩrĩnyaga tũtirĩ na irimũ, because only a fool angĩenda bũrũri wake ũbĩrũ. Mere mahete thirikari kahinda ĩrute wĩra. We appreciate positive criticism. Nĩ mũramenya ta rĩu nĩ muonire Kitengela ũrĩa gwathire, Haibandĩ ndĩrakoretwo ndaruta igatwarwo kũu Kitengela nĩ monire nĩ ciacinirwo na ta maũndũ ta macio ti maũndũ mega ithe tiguo. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ. Na tũgĩtigana na icio, igoti rĩa macira ma mĩgũnda gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi rĩu nĩ rĩrutĩte watho wa kũgiria mũteti ũmwe kwĩgwatĩra nyũmba cia mamirioni ma mbeca iria iragiritanio na aigithia atatũ kuma kaunti-inĩ ya Kiambu. Na kũringana na aigithia aya, Adiweli Aden Danto ũrĩa nĩ mũteti wahũranagĩra gĩturwa kĩa ũmbunge kaunti-inĩ ya Garissa acenjetie marĩtwa ma title ĩrĩa nyũmba ici ciakĩtwo na kwandĩkithia rĩtwa rĩake kũrĩa nginya ambĩrĩirie kũingata akombori mũgarũ na watho. Mwandĩki witũ Mbataro wa Mwangi no tũharĩrie riboti ĩno. Nĩ mburoti ĩrĩ mwena wa Isili kaunti-inĩ ya Nairobi ĩrĩa ĩtuĩkĩte kĩhumo kĩa ngucanio gatagatĩ ka aigithia atatũ na mũteti ũmwe ũrĩa arekwĩrwo kũmĩgwatĩra mũgarũ na watho. Abdiweli Adendanto ũrĩa wahũranagĩra gĩturwa kĩa ũmbunge kĩa Garissa Township no kĩaga kũiyũkia gĩturwa gĩkĩ nĩwe rĩu ũrakuruhanio na kwenda kwĩgwatĩra mburoti ĩno ĩrĩ na nyũmba cia gũkomborithia. Mburoti ĩno ĩkerĩkana gũkorwo yandĩkithĩtio na aigithia atatũ arĩa marĩkĩtie kũhurũka na nĩo Esther Nũngari Kahoithia, Gakuya Wawerũ na Penina Warura Mwangi na ĩrarĩ moko-inĩ ma ciana ciao mbere ya ngucanio ĩno. Maratathi ma cira ũrĩa wambĩkĩtwo igoti-inĩ rĩa mĩgũnda gũkũ Nairobi magatarĩria atĩ Danto akoretwo agĩkungia wara na kũhũthĩra maratathi ma ngungo nĩguo kwandĩkithio arĩ we mwene mburoti ĩno na kũrĩa rĩu athitangĩtwo hamwe na abitha ũmwe wa kaunti ya Nairobi rũhonge-inĩ rwa magoti ma tĩri ũndũ ũmwe na mwandĩkithia wa mĩgũnda ministry-inĩ ya mĩgũnda. Oho mũteti ũyũ nĩ agwetetwo gũkorwo nginyagia ambĩrĩirie kwagagia kombori mburoti-inĩ ĩno akĩmatha kwĩharĩria kuma nyũmba-inĩ ciao ũndũ ũrĩa rĩu igoti kũhĩtũkĩra jaji wa igoti rĩa macira ma mĩgũnda Oscar Ngote rĩrũgamĩtie ũndũ ũyũ kũhanĩka. Handũ-inĩ ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataru wa Mwangi. Na rĩu gĩtarũ kĩa Afrika kĩrĩ na ũhoti wa gwĩtwarithia na mbere gĩtekũrora igũrũ ngombo cia kuma mabũrũri-inĩ ma rũraya. Ũyũ nĩ woni wa President William Ruto ũrĩa ũkwaragia kĩgomano-inĩ kĩa ũrũmwe wa mabũrũri gũkũ Nairobi, akiuga atĩ harĩ na bata wa mabũrũri ma Afrika kũgĩa na ũrũmwe angĩkorwo muoroto ũyũ no ũkinyanĩre. Kĩmani wa Ngũnjiri no atũharĩirie riboti ĩno. Ndereti ĩgiĩ ũrĩa mabũrũri ma Afrika mangĩhota gũkinyanĩria ũthii wa na mbere hatarĩ na kũrora igũrũ ũteithio wa kĩmbeca kuma mabũrũri-inĩ ma rũraya ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere na President William Ruto akoretwo mũhari-inĩ wa mbere gũtindĩka ndereti ĩno. Hey, Monsieur le Président. Na thĩinĩ wa kĩgomano gĩa gatano kĩa ũrũmwe wa Afrika AU kĩrĩa kĩhanĩkire gũkũ Nairobi, President Ruto athire na mbere na kũhinyĩrĩria atĩ angĩkorwo gĩtarũ kĩa Afrika no kĩgĩe na ũrũmwe, kũrĩ na ũhotekeku mũnene wa kũhota gũkinyanĩria ũthii wa na mbere kũhũthĩra ũtonga ũrĩa ũrĩ gĩtarũ-inĩ gĩkĩ na kũnyihia ngombo. Demands of our challenging time require an AU that can pursue multiple urgent and critical interventions using internally mobilized resources. President Ruto augĩte atĩ gĩtarũ kĩa Afrika nokĩo kĩheagwo ngombo cirarĩhwo na njoherera ya nginya maita manana kũringithania na mabũrũri mangĩ thĩinĩ wa thĩ, na ũguo akĩũria kũgĩe na ũigananu wa ũrĩa mbeca cia ngombo ciraheanwo. If we had a fair financial architecture that treats everybody fairly and that does not profile Africa as risky, we would be paying less than half what we are paying today in debt repayments. Ikinya rĩa mbere rĩa gũkinyanĩria kĩoneki gĩa Afrika kũhũthĩra ũtonga waguo rĩngĩkorwo arĩ nĩ kwamba kũrehe mogarũrũku thĩinĩ wa ngwatanĩro ya ũrũmwe wa Afrika, ngwatanĩro ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhũthĩra mbeca cia kuma mabũrũri mangĩ kũruta wĩra wayo kwa ihinda rĩa mĩaka ĩtanyihĩire 60. Chronic dependence, even on well-meaning partners, is starkly inconsistent with the aspiration of independence, sovereignty, and agency. Hamwe na ũguo, President Ruto augĩte gĩtarũ kĩa Afrika no kĩhũthĩre njĩra ya gũtigĩrĩra gũtirĩ na ũritũ wa kũhũra biacara gatagatĩ ka mabũrũri 54 ma Afrika marĩa marĩ na thoko ya andũ matanyihĩire mirioni 30, na ũguo Afrika no ĩhote kũnyitana na kuonania hinya wayo wa kĩwonjoria. The free trade area is projected to lift 30 million people out of extreme poverty and boost incomes by 7% or US dollars 450 billion by 2035. Na kugerera ngwatanĩro ya AU, President augĩte atĩ Afrika no ĩheane mwerekera mwega nginya wĩgiĩ kũramata mogarũrũku ma rĩera, agĩikia rĩtana kũrĩ anyiti itemi othe gũgekinyia kĩgomano-inĩ gĩa kwarĩrĩria mogarũrũku ma rĩera kĩrĩa gĩkahanĩka gũkũ Nairobi mweri-inĩ wa 9 mwaka ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro. Reke tũkorwo tũkĩhũmũka oro hanini o rĩngĩ, no nĩ tũracokereria na riboti ingĩ makĩria arĩ nĩ hamwe na ici. Ciana igĩrĩ kũhĩra nyũmba itũũra-inĩ rĩa Rũgũrũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Manyata kaunti-inĩ ya Embu. Dhahabu Microfinance Bank rĩu nĩ mokĩte na mũrurumo mũnene wa gũgũkwamũra we wĩ na bata wa mbeca. Aranĩria na Dhahabu Microfinance Bank ũmũthĩ kũhĩtũkĩra 0727 880880. Ningĩ no ũcere wabici-inĩ ciao harĩa Reliance Park, Kamakis Bypass, kũng'ethanĩra na mũkawa wa Green Spot. Dhahabu Microfinance Bank. Nyakuwa mita na Lotto every hour. Get into the Lotto money train and win big. Rita rĩrĩ ũrehotanĩra maita 20,000 harĩ mbeca iria waigĩrĩra. 50 bob ũkagwĩra ciringi 1 million o ithaa na 40 million o mũthenya. Mamili ni moto moto na Lotto. Paybill 777 000. Andĩka kiugo KTV ta account name. Thaka na ciringi 50 nginya ciringi 2,000 ubambe do na Lotto. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. We, mimi naenda kwa Dhahabu kuchukua loan ni buy nduthi yangu. We! Nataka pesa ya kujenga kibanda yangu. Na mimi nataka pesa nilipe mtoto wangu school fees. Nataka pesa niongeze stock. Manze, logbook yangu itanisimamia nichukue nayo loan. Ha, pia sisi mama wa chama tunapewa loan na Dhahabu, twendeni. Na mimi nitachukua loan na title deed yangu. Dhahabu, mikopo rahisi kwa kila mtu, malipo ni nafuu. Dhahabu Microfinance Bank. Upgrade life yako leo na Dhahabu Microfinance Bank. Geria kũruga mũtu ũyũ wĩna cama wa Tupike Sifted Maize Meal tondũ nĩ ũronekana hakuhĩ nawe rĩu. Ngima nĩ Tupike. Everything up till now was just the beginning. Coming soon. Big Brother Niger Season 8. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ. Na rĩu ciana igĩrĩ cia ũkũrũ wa gatagatĩ ka mĩaka 2 na 4 kuma Rũgũrũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Manyata kaunti-inĩ ya Embu nĩ ihĩte nginya gũkua thutha wa mwaki gũcina nyũmba yao ya mbaũ marĩ toro ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Aikari maugĩte marahotire tu kũhonokia o mwana ũrĩa mũkũrũ wa ũkũrũ wa mĩaka 8 ũrĩa rĩu ũrĩ thibitarĩ-inĩ wa Embu Level 5 akĩamũkĩra ũrigiti. Kũringana na riboti ya maabitha a borithi nĩ atĩ nyina wa ciana ici ndararĩ mũciĩ mũtino ũyũ ũkĩhanĩka, na ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo gũkũrana kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie mwaki ũyũ. Itengerete na tiganera nĩ ibaroragia irio icio nini na aumana na thiĩ gũkinya bara nera andũ icio nĩ nyomba iria ina vau vuva wa petrol station ya kwa ndogo irathia twateng'era nethira njeci ya manyata mama mana nĩngĩcokeria njeci ya manyata ngatho nũndũ wa kwĩrutĩra na ngoro mbega atĩ ndũgũcagũra mwĩrĩtu kana mũndũ mũka kana mũndũ mũrũme tuothe tũragwete ndoo na nginyagia tũgĩtinangagia na iciko cia mĩthetu nĩgetha tũ save na ngari tũtakũmĩona. Turie gavana wetu Cicely Mutitu Mbarire akoretwo akĩigua nda cia mĩaki ĩno ĩraumĩra ũguo akoretwo one tu ũrĩa angĩtũteithia no gũkora cima moto ĩmwe ĩ aba bandisi nĩgetha tũkaigua kaũndũ kau gakiumĩra atĩ ngari ĩkore ĩnginyĩte immediately atĩ na gũkora ũndũ ũcio nĩ twageria tũkageria guokoa mĩoyo ya mĩoto ĩyo yathiĩ. Moto sasa imekuwa ina happen kila wakati. Tulikuwa Keriare juzi na the same janga la moto, si ndio? Juzi pia kulikuwa na issue pale Majengo. Itabidi sasa kukuwe na gari upande moja na gari ingine upande ile ingine ikiwa na maji na mafuta na ikiwa inafanya. Hii janga ni kubwa na tunataka kuombea wale watu ambao wameathirika. Mungu awe na wao na tutawasimama na wao. Na rĩu mĩhang'o ya kũhĩtana na mũrimũ wa malaria nĩ ũhũrĩtwo njeki thutha wa ceceni ya ũthuthuria wa mũrimũ ũyũ ya mũigana wa ciringi mirioni 380 kũrugũrio taũni-inĩ ya Thika. Itemi-inĩ rĩa kũhũrana na mũrimũ ũyũ na kũrugũrio gwa ceceni ĩno thukuru-inĩ wa Mount Kenya University ũkinyanĩirio kũgerera bũrũri wa Japan ũnyitanĩri-inĩ na University ya Osaka na thirikari ya kaunti ya Homa Bay. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ Matthew Ndung'u aratarĩria, itabarĩra ĩrakuruhania waki wa laboratory ya kĩrĩu thukuru-inĩ wa MKU o ũndũ ũmwe na ceceni ĩngĩ ya ũthuthuria kaunti-inĩ ya Homa Bay. Rĩrĩ bũrũri ũthiĩte na mbere na kũhũrana na mũrimũ wa malaria ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũnyamaria mamirioni ma Kenya, ceceni ya gũkinyanĩria ũthuthuria na ũthondeki wa njanjo cia kũhũrana na mũrimũ ũcio nĩ ĩrugũrĩtio yunivasĩtĩ-inĩ ya Mount Kenya mwena wa Thika. Ũnyitanĩri-inĩ na thirikari ya Japan hamwe na University ya Osaka, waki wa ceceni ĩno wĩrĩgĩrĩirwo kuongerera ikĩro cia kũhũrana na mũrimũ ũyũ. Ũhotani ũyũ ũgĩkinyanĩra thutha wa arutani thukuru-inĩ wa Mount Kenya kwandĩka rĩendekithia rĩa kwenda ceceni ĩno yakwo. Akĩaria igongona-inĩ rĩa kũrugũria ceceni ĩno, barũthi wa bũrũri wa Japan Kenya Ken Okaniwa augĩte nĩ kĩeha kuona ikuũ cia mũrimũ wa malaria ikĩongerereka gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika, mũrimũ ũrĩa augĩte ũthiĩte na mbere na kũhatĩrĩria mabũrũri ngũrani kĩmbeca. We provided 380 million Kenyan shillings to build and provide equipment for the lab at Mount Kenya University. The collaboration is between the Japanese government is working together with 5 universities from Japan to collaborate with MKU, KEMRI, and Ministry of Health, as well as Homa Bay County. Okaniwa augĩte nĩ tabarĩra ĩkũrehe mogarũrũku maingĩ ũrigitani-inĩ wa mũrimũ wa malaria na njĩra ya ũthuthuria mũrikĩru o ũndũ ũmwe na ũthondeki wa njanjo. Researchers will look into the DNA and the various analysis of the situation of the residents who are affected by malaria, as well as whether the vaccines are effective, and also to look into how to develop new medicine to fight against malaria. Kũringana na Pro Chancellor wa University ya Mount Kenya Vincent Gĩcũrũ wa Gaitho, nĩ tabarĩra ĩhete kamweke igithia sekta-inĩ ya ũgima mwega wa mwĩrĩ kũgacĩrithia ũthuthuria wao o ũndũ ũmwe na gũthondeka ndawa cia kũrigita mũrimũ wa malaria. Research ĩrĩa nene ĩrekĩrwo Homa Bay no sample indo iria ciothe irarutwo kũrĩa ciroka ikathondekerwo gũkũ nĩgetha tũmenye kĩhumo na ũrĩa hihi ndawa iria cingĩhũthĩka nĩgetha tũhote kũrũa na mũrimũ wa malaria. Mũthuthuria mũnene ceceni-inĩ ĩno ndagĩtarĩ Njihia Gĩtaka augĩte ceceni ĩno ĩkũrehe hamwe andũ arĩa mena iheo cia gũthondeka ndawa, akĩongerera atĩ nĩ ĩkũgacĩrithia ũnyitanĩri harĩ ũthuthuria na ũthondeki wa indo cia kwĩgitĩra na kũrigita mũrimũ ũcio. Be able to do malaria parasite culturing. molecular manipulation, genetic engineering, genetic epidemiology, drug sensitivity assays, immunology, and diagnostics development. Na thirikari nĩ tũramĩra we are here to collaborate na gũteithĩrĩria nĩgetha tũhe Kenyans na humanity, Africa na all over the world opportunity ya kũrĩa ũrĩa twĩtaga unlocking infinite possibilities. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na kĩndũ gĩake angĩhingũra na university ĩno, it is giving you that opportunity to unlock. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma University-inĩ ya Mount Kenya gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u. Na makĩria ma bamĩrĩ 9,000 itũũra-inĩ rĩa Kimathi Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ marahoya thirikari kũingĩrĩra cira wao ũrĩa mandĩkithĩtie kũrĩ kamĩtĩ ya mĩgũnda ũndũ ũmwe na igoti wa gũtunywo mũgũnda kana mĩgũnda yao o kuma hĩndĩ ya mũkoroni, makiuga makoretwo magĩikara ta mathikuota ona thengia wa gũkorwo marĩ na mĩgũnda yao ĩrĩa ĩkoragwo ĩgwatĩirwo nĩ andũ kĩũmbe. Kũmbwo gwa kamĩtĩ ya gũtuithania macira ma mĩgũnda marĩa moĩkaine ta historical injustice hĩndĩ ya wathani wa president wa tene mũtigairĩ Mwai Kibaki nĩkuo kwaheire aikari aya mwĩhoko na hinya wa kwambĩrĩria thabarĩ ya gũkinyĩra kĩhoto kĩao. Aikari aya maratarĩria atĩ hĩndĩ ya mũkoroni mahamũrithirio nĩ mũthũngũ mĩgũnda-inĩ yao na thutha wa mũthũngũ kwehera bũrũri-inĩ mĩgũnda ĩyo ĩkĩgwatĩrwo nĩ mũndũ mũirũ nginyagia ũmũthĩ ũyũ. Tũrenda tũcokerio nĩ thirikari tondũ okorwo nĩ maneanire rĩ, na ndĩarĩ ona agreement ya Harithuku ndĩarĩ ĩgacokerio outsiders, nĩ ona legitimate members arĩa Ngai witũ atũhete arĩa maciarĩirwo gũkũ. Twĩna mathĩna maingĩ mũno tondũ andũ 9,000 amwe nĩ masquatter, ona no tũheanĩte ũhoro haha, angĩ me Nyandarua, angĩ me Rift Valley, nĩo mũiguaga amwe makĩhũrwo na gũkũ nĩ andũ aitũ amwe aingĩ majority tondũ mĩgũnda nĩ yanyihire. Maratarĩria atĩ ona thengia wa gũkorwo mahingĩtie maũndũ mothe na oho magacokanĩrĩria maratathi ma kuonania mĩgũnda ĩyo nĩ yao na magatwara mbere ya kamĩtĩ ya mĩgũnda na nginya igoti-inĩ, matirĩ marona kĩhoto kĩao arĩ mĩaka ĩtanyihĩire 10. Na ithuĩ nĩ tũthiĩte kũndũ kũu na tũgatwara maratathi maitũ na tũgatwara maũndũ mothe, na ũngĩenda kũrora haha mũtangathi no wone ibuku rĩa mbere nĩ rĩrĩ na ti ibuku, ũyũ nĩ ũira witũ wothe wĩ haha, na twathiĩ nĩ twacokire tũgĩkĩrwo angĩkorwo ũndũ ũcio twĩna ma yaguo twĩke submission. Rĩrĩ ibuku nĩ rĩa submission ya maũndũ marĩa mothe twerĩtwo kuonania ithaka kana nĩ citũ kana ti citũ. Nĩ kumana na ũguo maikĩtie ihoya rĩao kũrĩ thirikari kũingĩrĩra cira ũyũ nĩguo macokerio mĩgũnda yao kuona maikaraga ta mathikuota ona thengia wa gũkorwo marĩ na mĩgũnda yao. Tũtigĩire thirikari tondũ ithuĩ tũtikwenda kũhũthĩra kuoya watho moko-inĩ maitũ. Na kuona namba nene yao nĩ andũ akũrũ matigĩtwo tu na o mwĩhoko atĩ thirikari nĩ kũingĩrĩra nĩguo mone kĩhoto kĩrĩa matũrĩte macarĩtie. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjikũ wa Kagwainĩ. Nĩ ngatho Wanjikũ nĩ gũtũharĩria riboti ĩyo. Na rĩu thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ ĩrĩhĩte mathirĩ ma makĩria ma ciringi birioni 2 kũrĩ andũ arĩa mahetwo kandarathi itiganĩte nĩ thirikari hĩtũku ya kaunti ĩno no matigana kũrĩhwo, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũthararĩtie motungata kaunti-inĩ ĩno kumana na ngucanio ĩgiĩ marĩhi ma mawĩra marutĩtwo. Kũringana na gavana Kimani wa Matangi akĩiyũkia wabici ta gavana wa kaunti ĩno akorire mathirĩ ma makĩria ma ciringi birioni 7 ma andũ matarĩhĩtwo mĩcara yao, andũ marehete indo makaga kũrĩhwo, hamwe na andũ mahetwo mawĩra ma kandarathi gatagatĩ ka mathirĩ mangĩ. Wangui wa Mũirũrĩ ena riboti ĩno. Thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩkoretwo na mathirĩ maingĩ, mamwe mamo marĩ ma kuma thirikari hĩtũku, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩrehe ngucanio na mĩhang'o mĩingĩ ĩkarũgama kumana na andũ arĩa makoretwo makĩheo mawĩra nĩ thirikari ya kaunti ĩno kũrũgamia motungata mao nĩ kwaga kũrĩhwo. No rĩu thirikari ya kaunti ĩno nĩ ĩrĩhĩte mathirĩ ma makĩria ma ciringi birioni 2 kũrĩ andũ arĩa mahetwo kandarathi cia mawĩra matiganĩte hamwe na andũ arĩa makoretwo makĩrehe indo cia mahũthĩro kũrĩ kaunti ĩno. Gavana Kimani Wamatangi akiuga wĩakorire mathirĩ matarĩhĩtwo ma makĩria ma ciringi birioni 7. Deni zenye nilichukulia hapa mzigo kubeba nilipoingia hapa mwezi wa Agosti 2022, nilitwikwa mzigo ambaye nimeubeba wa 7 billion hapa. Huo ndio ule mzigo nilibeba. Sasa vile tunaongea na nyinyi, tumepunguza. Mkiangalia hata kwenye mitandao na report ya control of budget, tumepunguza. Sasa tuko kwa 5 point something billion. Si tumesonga songa? Kiumia kĩhĩtũku thirikari ya kaunti ĩno no ĩrarĩhĩte ciringi mirioni 375 kũrĩ onjoria arĩa manarehe indo cia kũhũthĩrwo nĩ kaunti. Wamatangi akĩrithĩria mũndũ wothe warutithanĩtie wĩra na thirikari ya Kiambu no akĩaga kũrĩhwo nĩ mekũrĩhwo mbeca ciao, akiuga nĩ megũthondeka mũbango mwega wa kũrĩhaga ciringi birioni 2 irĩ mathirĩ harĩ o mwaka. Juzi nimelipa karibu milioni 374, 374 million nimelipa juzi. Hiyo ni deni ambayo mimi sijai kuishika, na hata sio mahali kuna kidole yangu kama governor nimewahi kuweka, lakini wananchi wanatoka kila mahali. Governor, hii nilileta, nasema thibitisha, inaonekana ni ukweli, mtu alileta hakulipwa, mwingine alikuja akafanya supply hakulipwa. Health services in Kiambu iwe the best in the country, ndio watu wale wengine watakuwa wanakuja Kiambu kuona vile tumefanya. Na mimi kama waziri wa afya siwezi nikasema ati ameniachilia. Wamatangi augĩte thirikari yake ndĩnarũgia mwaka wa thirikari na mathirĩ rungu rwa wathani wake, o tiga mathirĩ marĩa makoretwo ho ma thirikari hĩtũku marĩa eranĩire kũrĩha mothe. Sisi ndio kaunti naamini ya kwanza kwenye huu mwaka wa 2022-2023 tumefunga financial year. Tulikuwa tutavuka hii mwaka na by 30th tutatimiza kuvuka kama the only county without a single pending bill kwa hii serikali yetu. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ. Na aciari arĩa marĩ na ciana irĩ na mawathe nĩ morĩtio kũmahĩmbĩria na kũmonia wendo handũ ha kũmahaithĩrĩra mĩciĩ-inĩ. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ Nancy wa Gũthiĩ ũrĩa nĩ mũciari ũrĩ na mwana ũrĩ na wathe, akiuga namba nene ya aciari makoretwo kana makĩigua thoni nĩ ũndũ wa ciana ici na makarega kũmatwara thukuru na gũkunĩkĩra iheo cia ciana ici. Hĩndĩ ya mĩhang'o ya gũtungata ciana iria irĩ na mawathe kaunti-inĩ ya Kirinyaga, ũteithio ũgĩkinyanĩrio nĩ gĩkundi kĩa Rotary kaunti-inĩ ĩno, ciana ici nĩ ciamũkĩrĩte itĩ cia magũrũ harĩ kũmateithĩrĩria mĩthiĩre-inĩ yao. Haha tũracemania na Nancy wa Gũthiĩ ũrĩa nĩ mũciari ũrĩ na mwana ũrĩ na wathe, no ona thengia wa maya mothe, we Gũthiĩ etĩkĩtie gĩkĩ nĩ kĩrathimo Ngai amũhete. Andũ arĩa atumia arĩa mena ciana ina mawathe meikire binya na mende ciana icio to nĩ Ngai ũmarathimĩte nacio na nĩ kĩheo kuma kwĩ Ngai, mamatungate na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, mamatungate na wendo, na Ngai nĩ arĩmarathimaga na Ngai nĩ arĩmekaga wega. Wakũthia augĩte wĩra wa gũtungata ciana ici ti mũhũthũ na aciari ta aya makoragwo makĩgerera ihinda-inĩ iritũ gwĩcokera na kuona kaĩ Ngai amatiganĩirie, na aingĩ ao makĩigua thoni na kũhitha ciana ciao mĩciĩ-inĩ. Ti mwana ũrebe irio, ti mwana ũretwara kĩoro, no ũkabota gũtũra nake ũmũbaga kĩndũ gĩa kũrĩa. Koguo no njĩrire mũndũ wothe wĩna mwana wĩna wathe ndakone ta kuo Ngai amũmenete, Ngai nĩ amwendete mũno, na akĩbana kĩbeo ta gĩkĩ nĩ amenyaga gĩtũmi kĩa bane kĩbeo gĩkĩ, na nĩ amenyaga atĩ ũrĩa anengerwo kĩbeo gĩkĩ nĩ ekũbota gũgĩtungata. Wakũthiĩ nĩ ekĩtie rĩtana kũrĩ aciari arĩa marĩ na ciana ta ici kwaga kũmaitha mĩciĩ-inĩ no mamatware thukuru-inĩ kuona no matuĩke andũ a bata na a ũguni kũrĩ bũrũri-inĩ. Koguo mũciari wothe wĩna mwana ta ũyũ ndakamũige nyũmba, nĩ agerie mũno amũrutũrũre na gũkũ kũrĩ andũ, na nĩgetha atuĩke wa gũteithĩka na mũtũrĩre wa mwana ũcio ũtuĩke wa gũteithĩka. Koguo ta gĩkundi gĩkĩ gĩa atumia nĩ tũkenete na tũgacokia ngatho nĩ tondũ wa andũ arĩa mecirĩtie gũtũteithia na magakua mũrigo wa ciana ici, Na tukuga Ngai amarathime. Arũgamĩrĩri a gĩkundi gĩkĩ matongoretio nĩ Perpetual Karanja na Wilfred Muteti maugĩte marehete ũteithio ũyũ wa itĩ cia magũrũ kũrĩ aciari aya nĩguo kũhotithia ciana ici gwĩtwara na aciari ao mahote kũruta mawĩra. Na wheelchair ici nĩ igũteithia nginya aciari kũruta mawĩra mao tondũ mwana nĩ akũhota kwĩikaria. Ũyũ nĩ one of the main things ĩkaga ya Kirinyaga ku ensure ciana icio nĩ ciabeo a bit of ũteithio nĩgetha both mũciari ona mwana ũcio makagĩa na confidence in life, tondũ ti kwenda kwao atĩ mwana nĩ aciarirwo ena mawathe. Na koguo tũkuga ĩno nĩ point ĩmwe Kirinyaga Rotary Club ĩkaga nĩgetha ĩhote gũteithia community ku ensure mũrigo ũyũ ũtinatigĩrwo aciari arĩa mena thĩna ta ũcio, na ciana ta icio nĩ ciaheo hope. Aciari arĩa mamũkĩrĩte ũteithio ũyũ nĩ matũgĩrĩtie gĩkundi gĩkĩ makiuga rĩu ciana ciao nĩ ikũhota gũthiĩ mathukuru hatarĩ na mĩhĩnga ĩrĩa matũnganaga nayo. Rĩu twakina mama nĩ twakena mũno nĩ ũndũ wa gũtũretera wheelchair. Mũndũ nĩ kuthika wĩra na vau mũgũnda amũtigĩte aba wheelchair. Koguo Ngai arathime gĩkundi gĩkĩ kĩa Rotary na Ngai amongerere binya. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wĩrimũ wa Kimani. Na nĩ wega mũno makĩria we wakorwo ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ ũtukũ wa ũmũthĩ. Hau nĩho tũgũkorwo tũkĩhingĩra mũtambũrũko witũ wa mohoro. Ngĩgũcokeria ngatho mũno makĩria nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie, na handũ-inĩ ha arĩa othe kana timu ĩrĩa yakorwo ĩkĩnyita itemi o rĩothe rĩa gũgũkinyĩria kana gũkinyanĩria mohoro ma ũtukũ wa ũmũthĩ. Gĩai na ũtukũ mwega. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko auma Wagaki wa Mũthoni. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege, na mbere ya njeherete nĩ wega ngũririkanie mũndũ ũgwĩtwo Ngugi wa Karanja nĩ egũkorwo akĩingĩra nĩ ũndũ wa tabarĩra ya gwĩbanga, koguo ũthiĩ na mbere gũcagũra ceceni ya Kameme TV. Gĩai na ũtukũ mwega, nĩ twĩrĩgane. Ambao nakupa mara 400 pesa zako, hiyo ni shilingi 8,000 kila nusu saa. Kwa hiyo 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 shilingi 20 na kulima popcorn machine hii hapa. Na hiyo 100 kila Jumapili 500,000 Kenya shillings. Hiyo anasema 100 na kulima ile tuktuk imejaa bidhaa. Na tukiendelea hivi sitakuwa draw. Ni kweli. Kila mtu ni mshindi ndani ya Beba Beba na Tatua. Weka paybill number 150 150. Chagua nambari zako tatu za bahati kati ya 0 na 9 ukifuatanisha na neno KTV. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Education is changing for the better. Gone will be the days when teachers had to sift through books upon books of homework, when they walked around class just to ensure they connect with the students, when not coming to class meant missing lessons, or when they worked extra hours, usually late in the night, to ensure all students understood. Introducing the Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets, and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. O muthenya na ikereka rĩa rũhĩa. Kũndũ kũingĩ mũno nginya gũkoretwo kũna ng'aragu mũno. Nĩ nguona thirikari ĩcirie ũhoro wa mwananchi wa kawaida, no nĩ matiga gũtũhenia ũhoro wa mũtu. Mateta mao nĩ kũrĩ atongoria thutha wa kũruta na kũhingia kĩhoto kĩao gĩa kũmacagũra mamarũgamĩrĩre. No twakĩrĩkirie ũhoro wa gĩthurano. Tũrenda tuone mĩbango na mĩkakati yanyu ĩrĩa mwĩkĩrĩte. Moritũ ma mũingĩ no wagĩrĩirwo nĩ kũmakua. Tutajenga uchumi wa taifa letu la Kenya. Bei ya mafuta imepanda. Kama ulifanya hiyo kazi ya kukosoa serikali ya Uhuru Kenyatta, hatungefika hapa tuko. Akenya megweterera ũ na magweterera nginya rĩ? President na thirikari ĩrĩa mwĩ thĩinĩ wayo ĩrenda gũkorwo ĩkĩnina opposition. Gĩthurano gĩathira rĩ, no ũthondeke kĩndũ gĩtagwo post election coalition. Rekei andũ matige gwĩtigĩra opposition. Nyitanĩra na ithuĩ o mũthenya wa Jumatatũ thaa 1:30 nginya thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. Thirikari nĩ ĩkoretwo ĩna kambuni cirathiĩ hathara. Thirikari ti haru tondũ tũtirĩ tũraigua civil servants magĩte mĩcara. Tũkĩgariũra ikabũ cia kĩũteti na maũndũ mangĩ matiganĩte. Marathethũkĩra thirikari na ihinda rĩrĩ inini ũguo ĩkoretwo wathani. Ndũkũbatara gũikarania na mũndũ ihinda inene nĩgetha ũmũmenye. Thirikari cia counties nĩcio kĩndũ kĩrĩa kĩambĩte kũfail andũ aitũ. Tabarĩra-inĩ ya nditimũrano gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Beba chapaa sasa na tatua tatu. Cheza na mbao tu ushinde chapaa bonus ya hadi 500,000. Kila unapocheza unajiongezea nafasi ya kubeba brand new tuktuk, pikipiki, car wash machine, posho mill machine na bidhaa zinginezo. Nenda kwa M-Pesa, weka paybill number 150 150. Chagua nambari zako tatu za bahati kati ya 0 na 9 ukifuatanisha na neno KTV. Cheza na kati ya shilingi 10 hadi shilingi 1,000. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Je, unajua kuwa wimbo wa taifa wa Kenya ulitokana na wimbo wa Kipokomo, mojawapo ya kabila za pwani nchini Kenya? Wimbo rasmi ulitungwa na Thomas Johnson Kalume. Ili kuset asante kwa kunipigia kama skiza tune yako, dial star 811 star 622 hash. Geria kũruga mũtu ũyũ wĩna cama wa Tupike Sifted Maize Meal tondũ nĩ ũronekana hakuhĩ nawe rĩu. Ngima nĩ Tupike. Kwa majina naitwa Tina Kalanya. Hii shop imekuwa family biz yetu tangu nikuwe mtoi. Actually, tuli inherit from our great great guka Amos. Tulianza kama ka shop kadogo, lakini tumeenda tukigrow. Challenges ziko hapa sana sana ni space. There is always a need for more space. Lakini nikinyakua 1.2M na Lotto leo, nitahakikisha nimeexpand hii shop, nimeongeza groceries.